reke iturugamana na iguru kanitha tuhoya rwimbo ni kwaya twambirie service 47 na tight Ngai hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe. Ngai hana nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩ tũoĩ tũheo wake. Tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hana kwenda ithuĩ andũ atheru. Andũ othe nĩ tũoĩ atherie ngoro citũ. Tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hana nĩ kwenda tũmũhe ngoro citũ. Atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyia harĩwe. Tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya tũrĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani Yesu agocwo. Bwana asifiwe. Andu mathie bururi uriku haria rikana tatu thitiho Ngai akoragwo. Haleluya. Nindamunyita ogeni na nigetha twambirie service ya muthenya wa umuthi reke ituhoe. Ngai ithe witu mwene hinya wothe o wa ithe wa Mwathani witu Yesu Kristo twakira kinyarĩrĩ ciaku Mwathani mahinda-inĩ ma rũcinĩ Ngai twĩgũthathaia gũkũgoca na gũgũkumia Baba. Twĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Nĩwe warĩ na ithuĩ kiumia no ũraikarania na ithuĩ kiumia kĩgima Jehova. Na rĩu wacoka gũtũrehe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa matu-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru Baba. Kĩgongona gĩkĩ twaragĩria Mwathani twakira ki mbere yaku Ngai tũkĩenda kwarĩrio nĩwe, tũkĩenda gũteithio nĩwe, kũrathimwo nĩwe Jehova. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani. Ndũmĩrĩri ĩyo wĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ Baba witũ wa matu-inĩ reke ĩtuĩke ya gũteithia ngoro citũ Baba. Twakĩhoya Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria Jehova gĩthomo gĩkĩ ona tũkĩrĩkia ithe itũ wa kĩrĩkanĩro. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Yesu Kristo twakũhana twagũcokeria ngatho. Nĩ gũcũkũra gwitũ kwa rũcinĩ mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1 hau rũgongo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake. Tũthiĩ hau kĩanda. Nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ Awa ngamwĩre atĩrĩ, Awa nĩ njihĩtie igũrũ na kũrĩ we ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo rĩngĩ. Tũthiĩ karatathi namba 2 hau rũgongo. Tũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa mathĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ. Ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu. Hau kĩanda. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ twĩkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro ihĩraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make
na kumugoca muno o ta uria kwagirire gwika na guthikiriria uhoro wake mutheru muno na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuĩ inyuothe muri haha tuge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gĩtĩ-inĩ kia unene kia Ngai o iguru ni tuge yu tuturitie ndu. Ithe witu mwene hinya wothe na ningi witha muno ni kwitia tuhititie njira yaku tugaturura ta mburi ciurite ni turumirire muno maundu ma ngoro citu ona merirĩria macio ni tuhitie mathani maku matheru tutiĩkĩte maundu maria twagĩrĩirwo ni gwĩka na ni twĩkĩte maria tutagĩrĩirwo ni gwĩka na ngoro citu itiri handu itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tuiguire tha ithuĩ hia nyamarĩku ngaikĩrĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa herire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũra tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrĩgocagwo. Amen. Dr. Fudi karibu. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akuĩ no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmakirĩrwo mehia mao na mehererio niwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mutheru matari na mathangania ni undu ucio ni tumuthaithe atume tuhere nama na atuhe roho wake mutheru nigetha maundu maria tugwika hindi ino mamukenie na ningi atume mithiĩre itu ya matuko maitu maria matigaire ituĩke mĩagĩrĩru na mitheru nigetha matuko maitu mathira tukona gukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tuhoe na ihoya rĩa Mwathani. Thamaki waku uke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuhagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia Mwathani hiũha gũtũteithia ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Nĩ tũkũria kwaya matongorie na venaitio ya 95 thaburi ya 95 kwaya. Ũkani tũinĩre Jehova tũkenete twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe cianda ciothe imoko-inĩ make onaguo hinya wa irĩma nĩ wake iria rĩnene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu
o ta uria mwekire kumeriba ona kumasa weru-ini hindi iria maithe manyu mageririe ningi makĩnduĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngiuga matigatonya kĩurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Rekei tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Mũrĩega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo gũgũtũra noguo kũrĩ. Ithomo ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Isaia 11 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya mũhari wa 9. Namba cia kuona cia magũrũ-inĩ nĩ 826. Nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ithuothe nĩ tuonete, rekei tũnyitanĩre. Na rĩrĩ, kĩruka-inĩ kĩa Jesii nĩ hakauma mũndũ ta arĩ we thuna ĩcomokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩri-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ ũgaikara ũmũhumbĩte, o roho wa ũũgĩ na wa ũmenyi maũndũ, o roho wa ũtaarani na hinya, na nĩguo roho wa kũũhĩgania na gwĩtigĩrithia Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimaga na gwĩtigĩra Jehova. Ningĩ ndagatuaga ciira na gĩthiithi, ona kana arũithanie na ũndũ wa kũigua njuku. No rĩrĩ, athĩni akamatuagĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũĩrĩre na kĩhooto. Na rĩrĩ, andũ a thĩ arĩa ahinyanĩrĩria akamahũra na rũthanju rwa kanua gake, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo gatuĩka mwĩhotoro wake, onaguo wĩhokeku ũtuĩke mũcibi wa njohero yake. Njũĩ ĩgatũranagia na kagondu, na ngarĩ ĩgakomanagia na kori. Ningĩ gacaũ ka ng'ombe, ona ka mũrũthi, ona ka kanyamũ ga gĩcegũ tũikaranagie hamwe. Na rĩrĩ, tũgatongoragio nĩ kana kanini. Ng'ombe na ndũva ikarĩaga hamwe, na tũcaũ twacio tũkomanagie hamwe. Ningĩ mũrũthi ũkarĩaga nyeki o ta ndegwa. Kana gekuonga-rĩ, gagathakagĩra
irima-inĩ rĩa nduĩra. Ona ko kana karĩa gatuĩte iria gaikagie guoko gwako irima-inĩ rĩa gĩko. Gũtikanageranwo ngero kana kũninanwo kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru gĩothe, nĩ gũkorwo thĩ yothe nĩ ĩkaiyũrwo nĩ ũhoro wa kũmenya Jehova o ta ũrĩa maĩ maihũrĩte iria-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you so much. Nĩtũthomera wega kwaya tũhei rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwĩmbo namba 38 29 cingũru. Mũhonokia wakwa nĩ ngwĩhokete ma mũndangĩri. Mũhonokia wakwa nĩ ngwĩhokete ma mũndangĩri. Jigua gĩkũhoya theria mehia makwa nduĩke kuma mũthĩ waku kũna. Reke wega waku ũnjĩkĩre hinya ngoro-inĩ. Nĩwe wakwĩrĩire tũma wendo waku ũririkũnage thĩinĩ wakwa. Nduma ya mũthĩ nĩ ndumanu mũno, Ngai wakwa. Ndũgoria Mwathani kũrũmagĩrĩra, ndingĩrathigane nawe olĩ. Nĩguo ndute wĩra ũrĩa ũheete thĩ kũgocithia. Rĩrĩa ngaũrĩka ũndware igũrũ, tũtũũrage nawe nginya tene. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Njoki wa Mweha, na makĩria ya ũguo nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ hau 12 twanjĩrĩrie kamũhari ga thĩinĩ ka 4 kinya ga 13. Akorinitho wa mbere 12 kwambĩrĩria kamũhari ka 4 kinya ga 13. Nĩtũnyitanĩreni. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba. No rĩrĩ, Roho mwene cio no ũmwe, mĩtungatĩre onayo no mĩthemba. Na Mwathani mwene yo no ũmwe, onayo mĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba. Ĩndĩ Ngai no ũmwe, ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩ arĩ na Roho, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Tondũ wa kũheo nĩ Roho-rĩ, mũndũ ũmwe agĩaga na ũhoro wa kwaria ũrĩ ũũgĩ, ũngĩ akagĩa na ũhoro ũrĩ ũmenyi mũkinyanĩru, werekanĩrĩire na wa Roho oro ũcio.
nake ũngĩ akaheo wĩtĩkio nĩ ũndũ wa roho oro ũcio, ũngĩ akaheo ũhoti wa kũhonania mĩrimũ na ũndũ wa roho oro ũcio, ũngĩ nake akaheo ũhoti wa kũringa ciama, ũngĩ ũrathi, ũngĩ ũhoti wa gũkũũrana maroho, ũngĩ gũthioma thiomi, na ũngĩ ũtaũri ahote gũtaũra thiomi icio. No rĩrĩ, maũndũ macio mothe no wĩra wa roho oro ũcio ũmwe, akĩgayagĩra andũ o ta ũrĩa ekwenda, o mũndũ mwanya, o mũndũ mwanya. Amu rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa ũrĩ na ciĩga nyingĩ, o mwĩrĩ ũcio no ũmwe, nacio ciĩga ciothe ciaguo ona ciatuĩka nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ o ũmwe-rĩ. Ũguo no taguo ũhoro wa Kristo ũtariĩ, nĩ gũkorwo ithuĩ twabatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa roho o ũmwe tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani, ona kana twĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo, no ithuothe tũgĩkĩnyuithio roho oro ũmwe, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame ithuothe tũrore mũtharaba, na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie mabuku-inĩ maitũ ma mahoya, karatathi namba 10. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa roho mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie roho mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe ihoya rĩa Mwathani hau thĩ tũikarĩte thĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ, ona hinya na kũgocwo. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, tũthikagĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku rĩrĩa tũgũkũ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa roho mũtheru aharũrũkire. Roho mũtheru aharũrũkire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ, na thara ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkũmĩona karatathi namba 53 ũrĩa mena mabuku ma mahoya. Nĩ mũthenya wa Pentecostal, rĩrĩa roho mũtheru aharũrũkirio nĩ Mwathani. Ngai we o ta hĩndĩ ĩyo wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa roho mũtheru, wa roho waku mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ na ũndũ wa roho oro ũcio tũmenyage ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ twĩkage maũndũ-inĩ mothe, na atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na ũndũ oro ũmwe wa roho ũcio na Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Tũthiĩ tũthome thara itũ ya kerĩ. Thara ya kerĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, karatathi namba 11.
Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũkĩmenya nĩ wokĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka gũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe tũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihua rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake othe, na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre wega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihua rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathithi a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũgũthaithĩra bishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha kanitha na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũkũri Jesu Kristo atĩo. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia ihua rĩa rũcinĩ. Rĩu twĩte timu ya praise team moke nĩgetha matongorie na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Praise team, karibuni sana. Tũrũgame tũgoce Ngai tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte manene ma magegania. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukihoya ndũ na mũgeithie mwĩre karibu nyũmba-inĩ ya Mwathani. Mũgeithie ũkenete, kũrĩ andũ matakenaga nginya me kanitha, mũgeithie ũkenete. Tarĩu agĩcohio ũtakĩrũra ngeithia, Mwathani agocwo. Karibu nyũmba-inĩ yao. Tũgakenaga twĩ nyũmba ya Mwathani, tũgakenaga twĩ nyũmba yao. Kũu kũngĩ no ũhinyĩrĩrio, no ũtindĩkwo, no woka nyũmba ya baba wanyu wagĩrĩirwo gũkena. Amen. Tũgakenaga twĩ nyũmba yao. Tũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ, tũmũgoce tondũ nĩ mwega. Twambararie Ngai wa ngai ciothe, ambararia Ngai wa ngai ciothe, ithuĩ twambararie Ngai wa ngai ciothe, twambararie Ngai wa ngai ciothe, Ngai wa ngai ciothe,
ngai ciothe wĩ mũtheru Yesu wĩ mũtheru ngai wa ngai ciothe wĩ mũtheru Mwathani nĩ arĩ hinya ngai wa ngai ciothe nĩ arĩ hinya ngai wa ngai ciothe Mwathani nĩ kĩhoti ngai wa ngai ciothe
kumwira ni agirire tondu we ni Ngai mwega Ngai ni mwihokeku Ngai ni munene twanagia arata magatutiga twanagia arata magatuconora no Jehova we murata uria mwega we ndututigaga we ndutuconoraga we ndutuherithagia we ndutwiraga ndurire ria we nacio no arata itu ni maigaga matiri ona me nacio we wi murata mwega wi murata wa mwanya hingura kanua gaku mbere ya Ngai ndukae kurora uria muriganitie we niwe Ngai ekeire maundu we niwe Ngai aririkanite we niwe Ngai akinyeirie utugi ni tondu Ngai ucio ni mwihokeku mwathani niwe utukinyireirie wega waku we niwe Ngai witu we niwe ututemeire njira we niwe utuhonoketie kwi mauru we niwe utuhonoketie mathina-ini turari athugundire uru Ngai uratuthera mogwati-ini ritwa riaku Jehova rirogocwo niwe watuhonoketie kumana na mĩiyũro ya maĩ niwe watuhonoketie kumana na matuĩka ma tĩri niwe watuhonoketie kumana kũmomoka kwa nyũmba mwathani nĩtũrakwĩra nĩ wega thengio nĩ gũtũhotanĩra thengio nĩ gũtwĩka wega Jehova thengio nĩ gũtũkinyĩrĩria tha ciaku gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe hamũkĩra ngatho mwathani we nĩwe na matuĩka mara kunĩkando ithuĩ tũrĩ haha mwathani na tũhonokia nĩkĩo tũraiga we nĩwe tũhotanĩire we nĩwe Ngai we niwe uhota
mwathani ahotanĩire ndũgetekere gũkira mbere yake. Angĩkorwo we nĩ ũraina rwĩmbo rwa ũhotani ndũkae gwĩtĩkĩra gũkira mbere ya mwathani. Tiga gweterera andũ arĩa angĩ makwarĩrie we ũkirĩte. Aria na Ngai ũcio mwĩre we nĩwe ũkũhotanĩire. Mwĩre we mwathani nĩwe ũnjĩkĩte maya. Kũrĩa aingĩ marakuire na tio mararĩhia gũtũkĩra, no mwathani nĩ ũhotanĩire ũmũthĩ. Nĩ ũrikĩtie barabara-inĩ irarĩ na maĩ maingĩ. Nĩ ũhotanĩire ũkanjĩka maũndũ manene. Nĩ ũkĩrĩtie njũĩ-inĩ ndiku mwathani. Nĩ ũhotanĩire mogwati-inĩ maingĩ. Amũkĩra ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova nĩ ndĩrakwambararia nĩ wega waku. Jehova ndĩragũthathaiya nĩ tha ciaku. We ũnjiguĩrĩire tha ũmũthĩ ũkahe mweke wa gũkora nyũmba yaku. Ndĩroiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ aingĩ mwathani magĩte na mĩrimũ nĩ ũndũ wa mbura. Nĩ aingĩ macemanĩtie na mathĩna. Nĩ aingĩ magereire ruo Jehova. But God, you have redeemed me. Lord, you have saved me. Heavenly Father, you have done me well. I give you glory. I give you praise this morning, Heavenly Father. Thank you, Lord God Almighty, for whom you are. We nĩwe ũhotanĩire. Nĩwe ũhotanĩire ciana ciakwa. Nĩwe ũhotanĩire family yakwa. Nĩwe ũhotanĩire wĩra-inĩ wakwa. Rĩĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo. Thengio nĩ mawĩko maku. Thengio nĩ ũtugi waku Jehova. Thengio nĩ tha ciaku igũrũ rĩa ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwathani nĩ tũkuonete. Nĩ ũtũgirĩtie maithori. Mwathani nĩ ũtũgirĩtie maithori. Angĩkorwo kũrĩ andũ agirie maithori nĩ ithuĩ twĩ St. Andrews Ndederũ. Ũgatũgiria maithori Ngai ũgatwehereria kĩeha. Mwathani ũgatwĩka maũndũ ma ũtugi na matha. Matũũra marĩa matũrigicĩirie andũ nĩ makuĩtwo nĩ tĩĩri. Matũũra marĩa matũrigicĩirie andũ nĩ makuĩtwo nĩ maĩ. Matũũra marĩa matũrigicĩirie andũ nĩ mamomokeirwo nĩ manyũmba. No ithuĩ Ngai nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ tũragũcokeria ngatho. Nĩ tũrakwambararia Ngai witũ. Tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai wa kwĩhokwo. We wĩ Ngai wa kũgocwo. We wĩ Ngai wa gũkumio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twambararie ũngĩ mwathani tiga we. Wewe ni Mungu pekee. Wewe wombire igũrũ na thĩ. We ũratũmire njũĩ itherere nginya gwitũ nja na itinatũkua. We wĩ Ngai. Tũragũcokeria ngatho nĩ tha ciaku. Nĩ tũrakũgoca nĩ ũtugi waku mwathani. Nĩ tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We ũratũtuire matigari ma mbura ĩno ĩraira mwathani. No tũtuĩte matigari nginya ũmũthĩ. Nĩ tũragũcokeria ngatho mwathani. Tũgereire bara iria irageragwo nĩ arĩa marakuirwo nĩ maĩ mena ngari. No ithuĩ ũgatũhonokia mwathani. Ũkahingia kiugo gĩaku igũrũ ritũ. Kĩrĩa kiugĩte mĩiyũro ndĩgatũrindania. Na ithuĩ nĩ twahĩta mwathani na nĩ tuoka mbere yaku gũgũcokeria ngatho tũkiugaga wĩ mwega. On behalf of the Ndederũ fraternity, of the Ndederũ and St. Andrews fraternity, we say that you are worthy to be praised. Mwathani twoiga we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ mwathani. Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩo. Nĩ tondũ mwathani kũrĩa ciana iria irakuire irarĩ, nokuo ciana citũ irarĩ na itinakua. Mwathani matinakuo nĩ kĩguũ na nokuo maragerete. Ithuĩ nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Ti tondũ wa kwagĩrĩra Jehova, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwambararia Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa mwathani na nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩ wega nĩ maũndũ marĩa mothe wĩkĩte. Ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ na makanitha marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũronire kũndũ makanitha makuĩtwo nĩ maĩ. Nĩ tũronire kũndũ makanitha mamomoretwo. No ithuĩ Ngai ona mwaka ũyũ tũtatekereirie nĩ ũratũmire ũtigwo ũrũgamĩte. Na thĩinĩ wa diocese ĩno mwathani tũtikoretwo nĩ thĩna ta ũcio. Nĩ tũrakwĩra nĩ thengio mwathani. Amũkĩra ngatho. On behalf of our bishop, on behalf of all reverend and vicars, Lord, we give you praise and we say thank you. Nĩ tondũ mwathani nĩ ithuĩ wĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani we nĩ ũtuonaga. Kũrĩa kũhitharu andũ matonaga we nĩ wonaga. Na nĩ kũrĩ amwe tũrambirie kwambararia maĩ. Angĩ tũrambia kwambararia maũndũ marĩa tũronire hĩndĩ ya mũiyũro ũrokire. Tũrariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tũraria mĩario mĩũru. Na tũraiga maũndũ maingĩ na tũnua twitũ. Tũrakũnyũrũria
kungi turakuruma akiona maraiga gutire ngai ukoragwo kuo tondu ni aroraga andu. Mwathani twarehe mehia maya mbere yaku, mehia maria mothe turaririe rire turonire muiyuro, mehia maria mothe twikite kwa irambura. Mwathani twaguthaitha uturekere ngai, tuiguire tha ta Kenya, tuiguire tha Mwathani, tondu ni turonire angi megwikira mitandao-ini makanyihia witikio wa Kristiano ingi, makoiga ngai ndangiumba andu acokia morage ucio ti ngai wa ma. Mwathani we wari kuo, niwe wikuo no gutura tene na tene, na ithuĩ ta gĩkundi gĩkĩ nĩ tũkwenda kũhera mehia marĩa mothe maigĩtwo na magekwo nĩ thirikari nĩ ya Kenya na andũ arĩa othe matũraga thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa marĩtie ũru waku Mwathani, kũrĩa makũrumĩte, kũrĩa tũgũtirikĩte, tũkĩenjera ithima ingĩ memethũkangu. Twagũthaitha ũtũkirĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũtherie ithuĩ tũrĩ andũ na tũrĩ a ngoro hũthũ. Mwathani tuiguire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkae gũtũtiganĩria nĩ ũndũ wa mehia, ndũkae gũtũrekereria nĩ ũndũ wa mehia, no twagũthaitha we wĩ wendo mũingĩ gũkĩra wa mũciari, we wĩ tha nyingĩ gũkĩra iria ikoragwo na mũciari, ũtũiguire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Ngoro citũ nĩ ciahera kũrĩ we, mehia ma meciria maitũ, angĩ tweciririe no tũtimbũrire mehia macio na tũnua, angĩ twaigire na tũnua twitũ, angĩ tũkĩona na maitho, angĩ tũgĩka na tũnua twitũ na tũkĩigua na matũ maitũ Mwathani, angĩ tũreka na moko maitũ, angĩ tũrathiĩ na magũrũ maitũ kwagana na gwĩka ũru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuiguire tha Mwathani, nĩ twagũthaitha ndũkae gũtũherithĩria mehia maitũ, ndũkae gũtũtiga nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no twagũthaitha ũtũiguire tha nĩ ũndũ we wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga, twagwĩta Mwathani nĩ ũkaga no ũkaigua mahoya maitũ. Rĩu twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ta gĩkundi gĩkĩ gĩa St. Andrews, ndũkae gũtũtiga, ndũkae gũtũrekereria mehia-inĩ, ndũkae Mwathani gũtũthengeria ũthiũ waku, no tũiguire tha ũtũtherie, tũitũrũrie na mũthombi waku na nĩ tũgũthera, tũthambie na nĩ tũkwerũha gũkĩra therunji, tondũ we wĩ Ngai wĩihũirwo nĩ tha, wĩ Ngai wĩihũirwo nĩ ũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na tondũ wĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mwega, njũga tũtige. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa mũtheru Chrysostom, karatathi namba 13. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Kei tũhoe kwaya matũinĩre rwĩmbo rũmwe, magoce Ngai na rwĩmbo rũmwe kwaya.
makofi mazuri kwa wanakwaya wetu. Kaya murathime, mumeimba vizuri sana. Mungu awabariki sana. Hau niho twakinyia gucukura kwa rucini, aneo mahinga chapter ya gucukura kwa rucini. Na mahinda ni mane tugwita church warden nigetha oke nake atugwate ogeni. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrĩega rĩngĩ, marĩtwa no cudi, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩheo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ ha thuri a kanitha. Rekei kamweke gaka ndĩkoe rĩu ndĩkĩmũnyite ũgeni, nyumũkĩte gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ, ti itherũ mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire mũno kĩgoca Ngai witũ kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtwendaga kũmenya kana twĩ na ageni moimĩte nja ya palace, getha marũgame na igũrũ nĩgetha magĩtũgeithie. People, ageni kuma nja ya palace, nĩakĩnengerwo nĩgetha tũgeithie na njĩra nguhĩ, na no ekũrathimwo na ithuĩ no tũkũrathimwo. Tũgeithie na njĩra nguhĩ getha tũthare mahinda please. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Nja, rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩigua gũikara thĩinĩ wake na nĩguo atuĩke wa kũndongoria. Nĩ nyumĩte Naikuru, thomaga kanitha wa PCA Lanet, Nakuru Lanet West Parish. Ndĩrokĩte mũciĩ, tũrarĩ na mũcemanio kũu na ndĩ sister ya Benson. Thank you. Nĩ ũndũ wa gwĩciria gũthoma na ithuĩ, mahũrĩrei rũhĩ. Oigue akristiano nĩ makũiyũkia na ngoro njega, na wacoka gĩikaro gĩaku ũthiĩ na ngeithi nyingĩ mũno cia akristiano othe a kanitha wa Ndenderu. Twakwa na arata akwa tugatiri witũ tũtirĩ nake ũmũthĩ, mena ĩrĩa ĩtagwo Pulpit Exchange, na ĩka twĩna mũtungatĩri Jane mũthenya wa ũmũthĩ, tungatĩrie kĩa Njogu nake tungatĩri Jane egũkũ. Tungatĩri Jane ũigue nĩ wamũkĩrwo nĩ andũ aya na ũrĩa Ngai agũgũteithia, ũrĩa kiugo gĩake ũrĩa kĩhana nĩ magĩetereire na gũthethũka. Kwoguo feel welcome na ũigue gũkũ nĩ nyũmbani. Ndakinya hau mũnjĩtĩkĩrie njuge mwako no ũrathiĩ na mbere. Ũngĩthiĩ mwena ũyũ, ĩno twĩtaga administration block, mwena ũrĩa wa secondary nĩ ũhũrĩtwo plaster, na tũrathiĩ oro ũguo. Ndĩmũririkanie twaigire mbeca iria tuona tutikwenda cikare bengi, tũkwenda igĩka kaũndũ, tondũ maũndũ no gũka maroka mathiĩte na igũrũ. Thimiti ũrĩa twambĩrĩirie naguo thogora ũmũthĩ tiguo tũragũra, kwoguo tuona mbeca tũgeka kaũndũ kau. Ĩyo nĩ kuma desk-inĩ ya development. Kwoguo twarehe mbeca tuona harĩa hagĩrĩire tũkahota kũharĩkia, tondũ no ithuĩ tũgeka kũu kũngĩ. Kwoguo mũkĩigua atĩ twakena nĩ inyumũkĩte, nyuĩ Ngai ahete wendo na akamwĩkĩra hinya gũka mũthenya wa ũmũthĩ, mũigue nĩ tũgũthiĩ na service ĩno na mbere tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru, toguo ndoiga. Ngai amũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere na service. Once again, thanks. Thank you. Pigieni makofi. Thank you muno church warden witũ nĩ gũtũnyita ũgeni wega. Nĩ tũkũria secretary nake atũmenyithie maũndũ marĩa mekuo. Thank you mũtongoria. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio nĩ John Mĩgwe, ndĩ mũhonoku na ndĩ na thayũ wa Jesu. Kethome na ndĩmũmenyithie maũndũ marĩa twĩ namo rũcinĩ rũrũ na kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ, tũkĩambĩrĩra na ngwatanĩro cia matũũra maitũ cihana ta ũũ. Kagondo, aikari a Kagondo magathoma kwa John Kabaũ,
na aikari a Kagondo nĩ marorio maririkane karĩko. Rwaka, aikari a Rwaka mũtigakorwo na ngwatanĩro nĩ ũndũ mũthenya ũcio kwĩ mathiko ma mũrata wa ũmwe wao, na nĩ magakĩmũtwara mathiko macio. Gĩtuamba, aikari a Gĩtuamba magathoma kwa Mbũgua wa Gakumo, na aikari othe a Gĩtuamba nĩ marorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Kĩa Njogu nao magathoma kwa Lucy Mũmbi wa Wagaca. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma kũrĩ Mothers Union, atumia othe nĩ maramenyithio mahoya ma Archdeaconry magakorwo St. Stephen's Red Hill mũthenya wa Jumatano ĩno ĩ mbere itũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Atumia othe nĩ mahoya ma Archdeaconry Wednesday. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo kuma gwĩ Kama nao ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩ megũkorwo na mahoya ma Archdeaconry, namo megũkorwo kũrĩa kanitha witũ wa St. James River Road kuma mathaa macio ma thaa 8, na members arĩa makũhota gwĩkinyia kuo nĩ wega gũkorwo na kama uniform o ta mũtugo witũ. Nao members athuri arĩa meyandĩkithĩtie kũingĩra gĩkundi kĩu gĩa Kama marorio matigwo twarĩkia gĩthomo, no matigwo harĩa thutha kanitha twarĩkia, nĩ ũndũ aikari a Gĩtuamba megũtigwo mwena ũyũ nĩguo morĩtio nĩ mũtongoria wao. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩ senior citizens arĩa mokaga gĩthomo gĩa senior citizens mũthenya ũcio wa Aramithi tũramenyithio atĩ mũgathoma kwa nyina wa Thuku, nĩkuo gwa Gakumo wa Thuku, o mathaa marĩa mũthiaga. Acio nĩ senior citizens. Acio angĩ nao nĩ aikari a Gĩtuamba. Nĩ wega kũmũririkania aikari a Gĩtuamba mũtongoretio nĩ mũtongoria wanyu atĩ mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 26 ũyũ wetano nĩguo mũthenya wa Gĩtuamba, o ta ũrĩa zones iria ingĩ ciĩkĩte gũka kũrehe indo cianyu kwĩharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ, toguo twagweterwo nĩ chairman witũ. Koguo aikari a Gĩtuamba mũkĩharĩrie, ona ithuĩ Akristiano tũgagĩũka nĩguo tũmaikĩrĩrie o ũhoro ũcio wa kũngania indo nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa Ngai. Na aikari a Gĩtuamba mũkĩhoera mũthenya ũcio mũmenyage no inyuĩ mũgatongoria gĩthomo mũthenya ũcio wa Sunday ĩno ĩ mbere itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo, o ta ũrĩa twamũgeteire mũthenya wa kiumia kĩa ũmũthĩ mweri 19 thĩinĩ wa kalenda itũ ya kanitha ĩtagwo Pentecost Sunday, nĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga gũka kwa Roho Mũtheru ũrĩa arĩwe mũtũteithia twatũmĩirwo nĩ Jesu Kristo. Na noguo mũthenya ũrĩa naguo ũhetwo DMA, gĩkundi kĩa DMA gĩgĩtagwo DMA Sunday. Na kwoguo o ta ũrĩa mũĩ nĩ gũkoragwo na indo gĩkundi kĩu kĩendagia kĩa DMA nĩ ũndũ wa gwetha mbeca cia gũkinyia injiri kũrĩa gũtarĩ kũrakinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Na indo iria moima nacio nyingĩ mũno ciacio nĩ ciendirio gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, ithomo cia rũcinĩ. Na kwoguo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ tũrorio Akristiano twĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia o ta ũrĩa twamũthomeire mũthenya wa kiumia. Nĩ harĩ na ũngĩenda kwandĩkwo ta a special partner ũkeyandĩkithia na ciringi 5,000. Ngiuga ũguo people ateithĩrĩrio nĩ athuri a kanitha ena maratathi ya gũthiĩ round. Ũngĩenda kwandĩkwo ta partner woe guoko gũtuĩka partner wa gĩkundi kĩu kĩa DMA nĩ ciringi 2,000. Ũngĩenda gwĩtwo friend kana mũrata nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũcio wa DMA no wĩyandĩkithie na ciringi 1,000. Founder member akeyandĩkithia na ciringi 500. Nake life member wĩyandĩkithie na ciringi 200. Nĩ mũkũmenya mĩaka ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũkoragwo na indo iria matwendagĩria arĩ maburi kana tai, itambaya ciandĩkĩtwo DMA,
kana notebooks na turamu no riu akristiano aitũ a gĩthomo kĩa rũcinĩ nĩ metĩkĩrire kũgũra indo icio nĩkĩo mũtaraciona tũtirĩ nacio. Koguo please thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũrorio twĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia ta members. Life member ciringi 200, founder member ciringi 500, murata kana friend ciringi 1000, hena partner ciringi 2000, kana special friend ciringi 5000. Hena ngofia na t-shirt, nĩ hatigarĩte ngofia na t-shirt, kana nĩ mwemwe people nĩ egũtuonia. Ni arĩ na ngofia na t-shirt nĩcio icio ciĩna people. Ũngĩenda kũgũra gũrĩre kaguka kana gacucu wone people nĩ egũkũhe bei, nĩ egũkũhe thogora, nĩ thogora mũbacĩrĩre ũtekũhatĩrĩria mũhuko. Nĩcio icio na athuri a kanitha no marathiũrũrũka na maratathi ũkĩyandĩkithie ta member, life member, ta partner, o ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩria gĩkundi kĩu kĩa DMA. Maũndũ macio mangĩ ho tũgĩthiaga na mbere na imenyithia cia kĩeha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa maitũ witũ Mary Wanjikũ Rĩbĩro, nĩyo ĩyo na rĩtwa rĩngĩ wa Kĩjana. Gĩkuũ gĩake kĩonekanire mũthenya wa Aramithi ya mweri 9 ũyũ wa 5, na family nĩ maragĩtũhoya arĩa mekũhota gũkinya kuo horo wa gũthiĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia kwao mũciĩ itũra rĩa Kĩanjogu, nĩ hakuhĩ na Mother's Mercy Children's Home kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Mahoya na macakaya maragĩthiĩ na mbere kũu gwa Kĩanjogu o mũthenya. Mũthenya wa mathiko tũramenyithio nĩ Jumaine ya mweri 21 ũyũ wa 5. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo gĩoka rĩu mathaa maya ma rũcinĩ. Akristiano nĩ wega kũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua wa Gakumo kana wa Barũthi. Nĩ ahurũkio nĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ. Poleni sana Akristiano, ũhoro ũcio nĩguo watũkinyĩra o ũguo hana. Mwamũkĩre ũguo, Ngai amũhe thayũ, ona family ĩyo, andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio, mũrogĩa na thayũ, thayũ, thayũ wa Ngai. Kwoguo ũhoro wa mathiko nĩ tũrĩkĩmenyithio thutha-inĩ, na arĩa magũkĩhota gũkinya kuo twarĩkia gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ, kũnyitanĩra na family ĩyo ona acio angĩ a Kĩanjogu na maũndũ mothe, kũmanĩrĩria na family icio, na Ngai witũ amũhe thayũ na amwĩke wega, mũgĩe na kiumia kĩega mũkĩnyitanĩra na Akristiano othe wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai amũrathime. Asanteni. Thank you. Nĩ tũthiĩte wega. Arĩa marandĩkwo no mathiĩ na mbere na kwandĩkwo, na mahinda maya namo nĩ tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute gĩcunjĩ gĩa 10. Kwaya mũtũhe rwĩmbo tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 o andũ makĩandĩkagwo. Nĩkĩwe nakĩo ũtaheirwo, ndirĩ nakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo, gũcithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo, teithia kũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, oya ngoro mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa, ngwenda nyumbũre nĩndaheirwo, kũgũra nakĩ nĩndaheirwo, indo ciakwa nĩo mũramati, na nĩngoigoria wana ũthĩ
Yesu mwathani nigetha ikugocithie ari we ni gicunji gia 10 na mundu wothe ni anyitite na ni utwiraga tuke turi ehokeku amukira faithfulness ya gicunji giki mwathani na ithe witu mwega 90 ithi irutithio wira mwega wina maciaro no makumire cianangi umakumire memenyi umakumire indo njoru no makumire maundu meko mathĩnia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya amen. Ndeithia ngũgũcithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo hoya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgũcithagie we mwathi wakwa nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo mũthenya ũhane ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Tuthiĩte wega mahinda-inĩ maya no tũkũheo rwĩmbo tũrũgame na igũrũ nigetha tũnyite mũtungatĩri Jane ũgeni agĩtũhe kiugo kĩrĩa mwathani amũtũmĩte nakĩo tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Rwĩmbo namba 52 52 nĩngũigua mũgambo 42 cingũru nĩngũigua mũgambo wa Jesũ mwathani nĩekũnjĩta arĩ we atherie ngoro nĩngũka Jesũ njũke harĩ we nyeria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku ũganyĩo mũmocu hinya waku ũhe kũkani mwaganu mũno ũngirie kwagana nĩngũka Jesũ njũke harĩ we nyeria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Nĩguo twahoya mwathani na twahoya atĩrĩrĩ Ngai mathaa maya watũcemania haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ nĩ mweri 19 Ngai tũtirĩ twakorwo kanitha-inĩ ũyũ no rĩu nĩwetĩkĩra tũgĩe kuo nĩgetha twarĩrie na njĩra ya mwanya mũno mwathani tũkanie Ngai ithe witũ tũtware no twerekererie kũrĩa Ngai ithe witũ ũrona kwĩna ũndũ ũngĩtũcukĩra nĩgetha mwathani tũikare ũrĩa we wendete. Twahoya roho waku mũtheru arie na ngoro citũ mũno mũno na twarĩrie na njĩra nene rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya amen. Karai thĩ. Thengio mwathani nĩ atũhe ihinda rĩngĩ tũikare thĩ tũthikĩrĩrie agĩtwarĩria na Ngai nĩaragia na njĩra nyingĩ mũno na akaria na mũgambo ũrĩa mũndũ ekũigua. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho tondũ o mũthenya gwakĩa tũkĩra Ngai nĩ wega tondũ rĩmwe nĩ kũrakĩa gũkagĩa na itu rĩa ũru na rĩngĩ gũkagĩa na mũthenya ũtarĩ mwega no rĩrĩa kwagĩa na mũthenya mwega tũgakenera Ngai na tũkamũgoca tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Praise the Lord. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Jane na ndĩ mũhonoku na ndona kwĩna mũgeni ndungataga kanitha wa ACK wĩ haha ũguo rũgongo wa Kĩanjogu hau Mathamacĩ na ndungataga ndĩ mũhonoku na ndĩrakenera Ngai ona ihinda rĩrĩ na ngakena mũno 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 nĩ ũndũ wa Ngai kũhonokia akahonokia kũrĩ Saitani na thĩ ĩno na mehia na agacoka akahonokia ngoro akamĩhumba riri akamĩhumba gĩkeno na akahe kĩĩrĩgĩrĩro. Praise the Lord. Ũhoro ũcio ma nĩ ũrangenia
tondu kugia na kirigiriro ni andu aingi muno marokira mundu atari na kirigiriro gia kuria guthie na kirigiriro kia Ngai gikaga thiini wake. No ni ndiraigua ndina kirigiriro kia mwathani arogocwo muno. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ciugo iria iratũtwarithia thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩretwo rĩa Deuteronomy, gũcokerithia maathani. Koguo nĩ maathani marĩ ho, na maathani macio tũkariganĩrwo nĩ tũrenda gũcokerithio. Mũrango ũcio wa 8 kwambĩrĩria 1 gũthiĩ na mbere. Na no harĩ mathomo mathomirwo wega na twamaigua muno. Kwanja ithomo rĩa Korinitho niĩ nĩ rĩandungata muno na njĩra nene muno na njĩra nene. Tũngĩkorwo nĩ tũthikagĩrĩria gũgĩthomwo ũigua atĩ tũtungatirwo kuma rũici-inĩ nyĩmbo-inĩ na mathomo macio, na Ngai akaria na ithuĩ na njĩra ya mwanya. Na nĩkĩo ũhoro ũyũ tũrathiĩ naguo na mbere thĩinĩ wa diocese itũ na thĩinĩ wa makanitha maitũ, atĩ God, money and a Christian. Na nĩ harĩ kaũndũ kaugagwo God made money, God made man, money made man mad. He handũ ndatiga hau kamũkururo nĩ atĩ haugagwo arĩa moĩ kĩũndũ kĩu, ndiũ kana nĩ cukuru kwarutanagwo. The God made money mad. Nĩ ndakĩigua no mũramenya kaũndũ kau. Ngai agĩthondeka mbeca nake akĩnengere mũndũ, nake mũndũ agĩtuĩka mũndũ wa hũgũya, mũndũ wa thũka mũtwe. Ona niĩ ndĩrĩ o hau, tondũ tarĩu ingĩnengerwo mirioni Ngai baba thata ici ũguo ngona no ũbogothe. Kũbogotha tondũ ndirĩ ndamĩnyita na twara no ũbogothe. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mbeca itue mũndũ ũtaramenyania ũrĩa kũrĩ. Na nĩ Ngai womba mũndũ na mũhianĩre wake, agĩa mbeca atanahĩrwo, arathimwo, handũ ha gũtungata na mbeca icio atungate Ngai. Arona tarĩ mũndũ aratungata, akagĩa na rũthũro, akagĩa na mwĩtĩo, akagĩa na wũiru, akariganĩrwo nĩ Ngai ũmũhete mbeca irĩkũ icio, na akĩaherera Ngai, amũhe kĩruru, akanjia kũbogotha, akabogotha na agatuĩka mad. Na nĩkĩo ũiguaga mbeca ici ũngĩcihũthĩra ũru ũrĩa gũtagĩrĩire, ũtarĩ na Ngai na ũtarĩ na gũtongorio nĩ Ngai, na manama ithiaga igathira, tũkanjia gũkũiguĩra tha, tũkonanagĩrĩria na karata ũrĩa arĩ millionaire. Rĩu nĩ ithuĩ arahoya Fiji mathiĩ akanyue cai na mboco nĩgetha protein ĩcoke. Kaĩ ndĩrarĩria andũ arĩkũ? Kaĩ mũtaramenya nĩguo gũthiaga cemania nawe rĩu tahe raoete ndĩrenda ũhe fare njikũrũke Rwaka, ndirĩ na mbeca. Na hĩndĩ ĩyo nama mbeca cia mũtuire mad, na hĩndĩ ĩyo nama ndarĩ kĩndũ, no arenda tu agacomore na akũhenia biũ, maheni makaingĩra no korwo kaingĩra tondũ nĩ watuĩkire mad. No mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arenda gũtwarĩria na njĩra ya mwanya atĩ Ngai na mbeca na mũkristiano. Nake mũkristiano ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa nĩgetha aingĩrane na Ngai wega, ona neo mbeca, aneo indo iria igũkũ thĩ cia kahinda kanini icoke ithire wagwo ho nacio. Ngai akenda we akwendete ũguo ũhũthĩre mbeca icio na njĩra ĩgwete, na njĩra njega ya kũmũgocithia nake akũrathime. Ngai witũ aroneneha. Thĩinĩ wa Deuteronomy he handũ hau tũrerwo gũcokerithia maathani, ũrerwo wĩmenyerere Mwathani Jehova Ngai waku ũrĩa akũhonokirie, Kamũhari ga 11, na ndũkae gũtũũra wĩkaga maũndũ marĩa mategemaine na wendi wa Ngai, no wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire. Kamũhari ga 11, wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make, maituĩro make ma ciira na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Ndũkanariganĩrwo nĩ gũcokerithia maathani, ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũgũthomithĩtie, agakũruta, agakũhonokia,
agakũrathima agakũhe ũtungata nĩgetha ũtungate na indo icio wĩ nacio. Akorinitho naho no tũthomeirwo na twathomerwo atĩrĩrĩ, ithuothe we are blessed differently and we have varieties of services in a different way, but ciothe igocithagia Ngai na ciothe nĩ cia ũhoro wa Ngai. Tũgagĩkorwo na ada theme ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩgĩka nĩgetha hutie ngoro ya Ngai na ngĩe na ũtũũro. Nĩ atĩa ingĩka, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara nĩgetha niĩ hutie ngoro ya Ngai. Ũngĩenda mũndũ mũno ũmwende, no wende kũmwĩka ũndũ mwega mũno nĩgetha hutie ngoro yake atũrĩa kwendete. Twĩ hamwe. Amenya mathaa maya nĩ mamĩaraho church warden. Handũkire gũkũ tene mũno, rĩu ndĩrona ta ndĩrĩ o gũkũ na inyuĩ nĩ hĩndĩ muoka, rĩu ndĩrona ta mũracũnga. Tũrĩ o hamwe, Mwathani akumio. Nĩ atĩa ingĩka niĩ ndĩ mũndũ na nĩ hetwo wathani wa gwatha indo iria ciothe hetwo nĩ Ngai, ciathĩkĩre Ngai na injathĩkĩre. Nĩ atĩa ingĩka, nĩ atĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Number 1 nĩ tũkuonaga atĩrĩrĩ, na noguo tũkuona gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wĩna ngoro ĩthuthĩkĩte. God look at the heart of a man. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, Mwathani ndangĩmĩira. Mwathani arogocwo. Na ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera-rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tũkaga kanitha mahinda maingĩ mũno na tũgoka tũkagoca Ngai mũno, no nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, ngoro ĩrĩa ĩrathuthĩka na ĩkahera-rĩ nĩyo ĩroka nyũmba ya Ngai, nĩyo ĩroka gũtungatwo haha kĩgongona-inĩ, nĩyo ĩroka kũgocithia Ngai. Kana nĩ ngoro ĩroka kũrorania, nĩ ngoro ĩroka no mũtugo, nĩ ngoro ĩroka mũthĩ nĩ Sunday na nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũingĩraga thaa 5 tũke tũine na tũine thaburi na tũthomerwo ithomo, ngoro ĩyo coke yume thiĩ. Mwathani Ngai nĩ aracaya wapendwa. Mwathani Ngai nĩ aratũcũthia niĩ nawe, akona ai asa, na nĩkĩo mũronire kwagĩa na calamities na kũragĩa na disorders, maũndũ marekĩka, tũrambĩrĩria kũmaka, tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ twĩhĩirie Ngai. Ona he hĩndĩ Sunday ndiũĩ kana gũkũ kwanyu nĩ mwathomire ritania, tũkĩhoya na ritania, tũturĩtie maru kĩgongona-inĩ, tũkainamĩrĩra tũkĩinamũkaga. Ndiramenya nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno ĩrathirire, nĩgetha rĩrĩ Ngai atũiguĩre tha, twehererie huho na heni na ngwa na maĩ maya magakua ũgĩũkĩra rũcinĩ. Mama mpendwa mũkristiano thĩinĩ wa Mwathani, ũgakora hararĩ nyũmba handũ na ndũrakora nyũmba, ũgakora nginya bacon gũtirĩ, ũgakora hararĩ na mũgũnda gũtirĩ. Nĩ mũrĩ mwaigua ndeto cia mũhĩrĩga ũyũ atĩ kĩũndũ gĩgekĩka oro rĩmwe, itu rĩa ũru rĩgacuhũka rĩgoka nginya andũ metoro, kwanza makahobanĩrio andũ metoro. Ũkĩrai muone Ngai Baba, kaĩ arĩ atĩa Ngai aratuona. Ngoro ĩrĩa hehenjekete, ngoro ĩrĩa ĩherete na ngoro ĩrĩa ĩraigua atĩ nĩ ĩrahutia Ngai ĩkahera nama na ti itherũ, Mwathani ndangĩmĩira. Na Ngai nĩ aroraga ngoro ĩyo ĩkamũkenia, ngoro ĩyo agakenio nĩyo agasmile. Na nĩkĩo ngenaga nĩ harĩa haugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩyoneire ndungata yakwa Daudi ũrĩa wĩ ngoro ta yakwa. Tarora Ngai agĩkũrutĩra ũira akauga atĩrĩrĩ, nama we wĩna ngoro ta ya Ngai. Ngai we mwenyewe agakũrutĩra ũira, Saitani nake akaruta ũira akauga ĩrĩa ndũngĩmĩhutia, no ĩrĩa ũngĩka 1 2 3 no ĩgũtirike. Na Ngai akarega akauga aca, nĩnyonete ngoro ĩyo ya ndungata ĩyo nĩ heraga na nĩ ndungata na nĩ nyendete. Kaĩ Ngai hihi atangĩkĩgĩa ũguo gũkũ ndenderũ, na kũngĩgĩa ũguo gũkũ gũtingĩhana ũkũhana. Nĩ ũkũhana atĩa? Tarĩu haha nĩ harendwo hakwo rangi church warden, na ũndĩtĩkĩrie ngũhũthĩra wĩ mũrata wakwa, na ti na ũru ma nĩ gũkwenda. Handũ harĩa ũguo kũngĩrĩ na itĩ ciho cikaragĩrwo ũguo ta cia ndege igũrũ, handũ harĩa ũguo tũngĩrĩ gũtharia kanitha ĩrĩa nĩgetha honeke kĩwanja. Tondũ nĩkĩ ũngĩkorwo wĩna ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, na ngoro ĩyo nĩ ĩroka gũtungata Ngai, na mana ti itherũ mana
matigwĩtua na moroka kũinĩra Ngai ndakwĩra na Ngai akahutio nĩ ngoro ĩyo ĩmwe tu, na ndĩrona haha mweta 300 o ĩmwe tu yahutia Ngai, Ngai akambĩrĩria kũrathima mũndũ ũcio agoka akuĩte indo akarehe nyũmba ya Ngai, Ngai ona ningĩ aka-reverse back takĩnjĩre twĩ 300 mũndũ ũmwe akenie Ngai, andũ 300 makenie Ngai, na moguo ndauga no kũhane gũkũ kũngĩhana kũrĩa ũguo Nairobi Westland, to kanitha wanyu nĩtwaraga Westland kũrĩa gũtarĩ gĩko, gũtahutagio nĩ kahuti ona kanini, gũtarĩ ndoro, gũtarĩ matu ma gũthũkangia, kũndũ gũtheru mũno, na kanitha ĩyo ĩgakwo ĩkarũgama kuo tondũ nĩ njega kũrĩa ũrĩtungatagĩra Ngai. No rĩrĩ nĩtũthunaga, nĩ ũhoro wa ma, ũguo nĩguo kũrĩ. Kũndũ gũkũ tũtingĩreka harambĩ, kũndũ gũkũ tũtingĩreka harambĩ, I'm very sure. Kũndũ gũkũ kĩrĩa tũngĩreka o mũndũ nĩ ũndũ ũrĩa arathimĩtwo nĩ Ngai, agoka na ngoro ehehenjekete na ngoro eherete, agoka kĩgongona-inĩ tu ategũcũthia mũndũ, ategũcũthia mũtungatĩri, ategũcũthia chairman, ategũcũthia church warden, atekũrora development chair, ũkoiga niĩ ndathiĩ oro ũguo kĩrĩa Ngai ũndathimĩte thiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Na nĩguo gwĩkĩkĩte mainstream churches na kanitha ici irathomwo, ũkona kanitha ta ũyũ ũraiyũra kũihũra. Ona ta rĩu ũngĩthiĩ Banana haha Karori, kwĩna hema cia doom cia mbeca nyingĩ mũno ciambĩtwo nĩ mũndũ ũraĩta His Grace. Nĩ mũiguĩte rũgano rũu kana ndanjia kũbogotha? Areta His Grace, na nĩwe wiki tu ndiũĩ kana we nĩ arĩhaga kuota, nĩguo ndĩreyũragia. No nake kanitha ũcio amba hau wahama thaka mũno, na nĩguo aratwĩta kũrĩa thaa 8, ũkaihũra andũ akahota kũgũra hama ta ĩyo, na nĩ wothi mbeca cia kanitha ũyũ. Why? I normally ask myself a question. Why? Gũthiaga ũguo atĩa? Na tũtikae kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ atungatĩri tũtamũhunjagĩria. Roho wa Ngai nĩwe waragia thĩinĩ wa mũndũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩramũrĩka ng'ania ngamuorota, ngauga ũrĩa nĩ arehirie, ngariganĩrwo niĩ mwenyewe nĩ niĩ njagĩrĩire nĩ kwĩrora mehia makwa, ũru wakwa, ũgũ wakwa, o niĩ mwenyewe thiĩ haha gatagatĩ-inĩ handũ hehithĩte, nyambe njarie na Ngai wakwa nyone, na igue ngoro ĩno ĩthuthĩkĩte na ĩkahera-rĩ, arege kũmĩira andathime. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndahutia ngoro ya Ngai. Daudi nĩguo ekaga, na nĩkĩo Ngai amwendaga mũno. Athiaga onehie kamaũndũ manage na icanjama cia wikendi cia kwao, na mana makaigua nĩ ahĩtia, agathiĩ mbere ya Ngai biũ atambũrũkĩtie ngoro ĩyo, a concrete heart nĩguo tũkũmĩtaga na gĩthũngũ, thimindĩre ĩtangĩehera hau. No mahinda maya tũrĩ kwĩ ngoro cirehera igathiĩ rĩu thikũ ici kũingĩhĩte gwa kũhoerwo na kũhakanwo maguta na gũitanĩrĩrio tũmaĩ na kĩnyamũ kĩho tũgĩtaga gĩtũĩ gĩkĩ kĩhuraga ngi, nĩ gĩcuthĩ kana nĩ kĩ ndikakĩaria ũru haha, nyambĩrĩria kũgĩa na gũbogotha. Kĩnyamũ kĩho kĩhuraga ngi, magatobokerio maĩ, niĩ ndiũĩ marathimagwo nakĩ, magaikĩrio, mũndũ ũcio akaigua atĩrĩrĩ atĩ sawa. Na nĩ na haha ũguo thĩ mbĩgua na hau tũirĩtu tũmĩhiki tũtũ tũnini marika makwa marathiĩ makahĩngĩcithanio na mathainirũ, na makahĩngĩcithanio na aciari na brothers inirũ, makerwo ũĩkĩ nĩkĩo tũtheremaga, toka ngwĩre na ũrehe gĩtambaya ngũhoere. Agaikũrũka na hau nĩtũĩ, nĩtũtuĩragia tũkamenya nĩkũ kũrathio. Mũndũ ũtarĩ na ngoro thimindĩre, ngoro ĩtangĩkenia Ngai ĩrahĩngwo ũguo ĩkahĩngĩka, ngoro ĩyo ĩgathiĩ na mũtumia agakorwo yohete gĩtambaya. Niĩ ndigagwo itambaya ici Ngai mwathani ciumaga kũ, ikoragwo ihuana atĩa? Ona ndarĩ na nguo ta ici twĩkĩraga. No akanjia gũkũrathĩra ũnabii wa maheni, nawe maheni macio makahana ma, ũkambĩrĩria kũmabuata, ũgĩũka mũciĩ ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mami wanyu nĩwe ũgũkũrogaga. Na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio nĩ wa kwaya kana no mũhunjia atarĩri nda witũ mwarĩ wa ithe witũ, na wĩkĩraga ngũbia ũguo nĩgetha ahĩngĩcanie andũ, tondũ ngoro ĩno nĩ thigithire. Ngoro ĩno nĩ yagire kuona Ngai, nĩ tukanire. It's not a concrete heart. Tithimindĩre wega ũndũ ĩtangĩenyũkanga, agoka makahĩngĩcana mũciĩ, na nĩ na hau athire aheo kĩrĩra kĩa muogomia, na ti kũraihu ona tũgũkorwo gũkũ Ndenderũ
nĩ kũrĩ maũndũ ta macio andũ mehithaga na rĩu matirehitha mũno church warden matirehitha marathiĩ mũthenya rĩu na makehotora cuka wega na makaheo maĩ na makaheo tũindo tũhana mĩgate na makaheo tũmahiga twĩho atĩ athiĩ igĩrĩre hau TV-inĩ niĩ ndika nĩonage kana nĩekage atĩa iũndũ iria igũcoka ituthũke kũu ikoimĩra indo cina maciaro moru ma kũhĩngĩcania andũ na nĩkĩo ũrona kanitha witũ ũgathiĩ ũkahoma handũ ha kanitha witũ expand. Why? Because twĩtukanĩtie mũno tũtirĩ na ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera ngoro ĩrakuanga ta hĩndĩ ĩyo tũkũhoyaga haha nĩ ngwetagĩrĩra ithuothe tũkorwo tũturĩtie maru tũkĩaga moko na igũrũ no mugaga atĩ gũtirĩ roho no ugaga gũtirĩ roho ũcio nonga mũndũ ũrĩa ũtaremenya kwĩ roho wa Ngai ũrutaga wĩra na nĩ ũceraga na roho wa Ngai wĩragwo harĩa andũ a Ngai marĩ atatũ tu kana erĩ githĩ tiguo tugaga Ngai akoragwo kĩ hau na Ngai nĩ roho na arĩa mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma githĩ tiguo twĩragwo rĩu we wagĩthiĩ kuga gũtirĩ roho atĩ ndũngĩrimba caika gũkũ ũraiga igũrũ no rinayo nĩ rikiki na hĩndĩ ĩyo we ndũramenya kwĩna rikiki ũngĩneo nĩ Ngai no mĩtambũre na ĩkorwo kuo. Praise the Lord. No ĩkorwo kuo rikiki no ĩkorwo kuo na rinayo no ĩkorwo kuo nĩ tondũ wake yagaga nĩkĩ tondũ nĩ twetukania nĩ tuorotana tũtirĩ na ngoro ĩhana ta ya Ngai ũrĩa arenda tũkarĩkia tũkoimagara. Mwathani nĩ aratũcũthia na agatũrora mũno nĩgetha one ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte na ĩkahera amĩambararie ĩmũkenie Ismael athondeke destiny. Praise the name of the Lord. Number 2 nĩ atĩrĩrĩ ngoro ĩyo ĩtĩĩte Ngai na ĩkamũtambũra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa. Hĩndĩ ĩrĩa Job kana Ayubu arĩ mwendi Ngai mũno nginya Saitani akamũrutĩra wĩira nĩ ngugĩte ũguo na nĩ endete ciana ciake mũno na agacirutagĩra magongona agacitherithagia agacihoyagĩra nginya ciana ciake na he ihinda rĩakinyire Saitani ũcio nĩ akĩhoire rũtha na akĩheo akĩharagania mũtũrĩre wa Ayubu nginya we mwenyewe agĩkinyĩrĩrwo nĩ kũhutio mwĩrĩ. No harĩa hangenagia mũno nĩ atĩrĩrĩ ndungata ĩno yendete Ngai yendire Ngai mũno. He acknowledged God and honor him so much that one na ruo agĩthũaga na rũgĩo ahunyũkĩte indo iria arĩ nacio thaka na nyingĩ na njega ciana ciake ciarĩ thaka mũno igĩthira ihinda rĩmwe gũkĩgĩa na ituta rĩu rĩragĩire na haha maĩ mahiũ gũkĩharagana gũkĩhana ta gwathira. No ũndũ ũcio ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ akenagia Ngai na njĩra nene mũno augire ona indo ciakwa ciothe ciathira ona nyama ciakwa ciĩhe ona ikonde ciakwa ciĩhe niĩ no ngona Ngai ona itarĩ na mwĩrĩ wakwa. Tarorai ũhoro ũyũ na nĩ ngamwĩonera niĩ mwene o we ndũire ndungatagĩra tondũ ndokire njaga na ngacoka kĩ. Tarorai kwenda Ngai tarorai kwaga gũtuĩka gũtukana tarorai kwaga kuga atĩrĩrĩ arogetwo no ararĩire ciake arekire atĩa nginya to gũkorwo Ayubu arĩ wa ihinda rĩrĩ angĩerirwo thiĩ kwanyu mũciĩ ũrore kana hihi nĩ kwaugĩtwo kaũndũ thiĩ kwanyu mũciĩ ũrute mbũri ũneane ngoima no angĩerĩtwo ũguo thiĩ nĩgetha ũrore kana cũcũ wanyue kĩndũ imbĩkĩte riko mahiga-inĩ ma riko marĩa matatũ. Ayubu ũngĩgĩikara ũũ atĩ ũrarĩ mũtongu na rĩu ningĩ nĩ waharagana Ayubu no akiuga ca niĩ nĩ nyenda Ngai na ona ikonde ciakwa ciĩhe ona ndunywo kila kitu o ũguo ndokire ndĩ mũtheri na ũguo ngacoka ndĩkĩ. Kaima no tũgĩe na ngoro ta ĩyo. Mwathani tũteithie Mwathani tũiguĩre tha tondũ ngoro ĩyo ĩrahutia Ngai yahutia Ngai akamũrathima na nĩguo tũkũroraga tũkona thĩinĩ wa Job 42 na gĩkorwo no ĩkĩre Ayubu hau tuone thutha wa kwenda Ngai thutha wa gũkenia Ngai ndungata ĩno na nĩ mũthuri na no ngugaga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ndarĩ Jesu ta ũrĩa Jesu arĩ Ngai na nowe wa Jesus Christ was human and he was Christ our God.
Ayubu ndari ngai, Ayubu ari mundu tanie nawe, no riri na hindi iyo ahoire aratake, thikiririe, na hindi iyo ahoire aratake, Jehova akigarurania uhoro wa Ayubu wa uguo aikaire agwetwo ni thina. Jehova agikihe Ayubu indo maita mere mairia ari nacio mbere. Praise the name of the Lord. Thutha wa Ayubu kwenda Ngai na kwaga kwigwatira indo na njira nene, agatugiria Ngai muno gukira indo, agatungata Ngai na indo ciake, akenda Ngai na akahoyagira arata ake na akahe ndungata cia Ngai. Ayubu ni atungataga ndungata cia Ngai na indo ciake. Ayubu ni aroraga wira wa Ngai na indo ciake. Ona nyarirwo guo, though loss, calamities and distress na disasters, ndonire uguo, Ngai akimurora, Ngai akiaga kuona maundu macio, ati akimuhe indo maita mere moria ciari. Na ngithoma ngahau uguo kamuhari ga 11 na 12, ati muthuri uyu Ayubu ati aheirwo airetu angi athaka muno, na thiini wa thi gutiari kuoneka nginya umuthi uyu gwaciarwo airetu amagegania uguo. O mutumia uria wamwiraga ruma Ngai wike atia ukue, owe nowe Ngai ahuthirire magiciara ciana ingi thaka. Ndirenda kuga atia atiriri, ungitia Ngai we uria uhana, na tondu Ngai mani akurathimite agakune indo agakuhe mbeca, wewe mo Kristiano, God money and Christian, wewe mo Kristiano, indo icio ngicihuthira toguo Ayubu turona, na utie Ngai egukuriha maita. Na ndeyugithagia oye ndangitwandikira rugano ruru twage kwiruta naruo githei tiguo, na ndangitwandikira rugano ruru rwa Ayubu ati ni amurehire gutari undu ucio ni kuri amurehire na akimuriha indo maita na ingi njega na njega. Why not me, Lord? Tungiyuria uguo, why not me? Undu ucio ungi ni atiriri, a man who chooses to walk and live by faith, mundu uria wendaga kugerera njira iria Mwathani endaga igererwo na agere na witikio. Nima niturengetwo magoti nginya riu turathie na half court, ni uria riu macunjurite ni mathiru nginya nitucaire maguru tutirahota guthie riu nona maroko hindi o hindi tugacaya. Ni ndireciria atiriri, tungigia na witikio ri toguo Ibrahimu etikagia nginya gutari na gukagia ri, na Ibrahimu uyu no twandikirwo kirikaniro-ini ri, na githei to tukenie Ngai, no tuhutie Ngai ngoro ya Ngai, ngoro ya Ngai tumihutie uguo maundu maya mothe ma stabilize, no tuhutie andu aitu, no tuhutie tungigia na witikio tari fake. Toima ni twitikagia muno, no toima twathie kiundu kiria gigugukora witikio kaharagana, witikio kagariri, witikio gathira. Ndirenda gukumiriria murata wakwa ndungata ya Ngai, we uikarite hau tagia na witikio thaici urore ukiuma haha uria gugwikika. Ibrahimu ari mundu, Hezekia ari mundu, akorirwo na akirathirwo thie mwire riu ni agukua oroteire Ngai ni ngeraga njira-ini ciaku na ni ndiwitikio. Those people who chooses to walk and live by faith are marvelous people. Andu acio mari witikio ni amagegania. Kimwira riu nie ahogokete ruthingo-ini, hindi iyo na thina o ta uria tukoragwo naguo, hindi iyo na maithori o ta maria turiraga, hindi iyo na kieha o ta kiria tugiaga, no Ngai akimungethera akiheo miaka ingi na akirathimirwo. Tarora, nie nawe turi andu tungigia na witikio na tuthure tuthure gutura njira-ini cia Ngai, anga Ngai ndangika undu, anga Ngai ndangituthinia. Githe ndurona riu Mwathani witu atuteithie tugie na witikio uria twiragwo no ugarure kirima kigaruruke kana kiume haha githenge, witikio uria uretikia gutari ona no kugie gutari. Gutari mwana wina miaka 90 ati no ugie mwana, witikio ucio urona ta gutangikika, witikio ucio ugie naguo, na niguo Mwathani arenda tugie naguo. Ihinda riri twina uhoro ucio wa gutinio magoti muno, ihinda riri kwina maruta maingi muno, ihinda riri turatara mathina maingi muno, ihinda riri urona kuragi
ici bura na kiguo agerira Nairobi ndirakora hari oguo githie ni UNEP hau kianda mugunda we hau oguo kianda ma urari na mahua mathaka muno marendagio na goro muno na ngari rarugamaga hau oguo ha kana ndika niwe kana Diana basi danga hau agaitaria ni hau hararugamaga ngari cia hinya muno ma V8 na turori twiho tukigura mahua hau mathaka muno tugitwaraga kuria turatwara no damu ate hau uguo ndikane ku mutito-ini iraiyura irokamera gucia mahua mau mothe mungithio ni mukuona matahitwo mothe makarorio ati mararerio mathare ni muiguite rugano ruu inyui andu itu Ngai ucio ri tungimuhoya na tumwitikie ri anga ndangituhorahoreria thina uyu ii toeke guo kogo thiine witu turi andu a Ngai gwe kundu turakosea gwe kundu turahingicania makinya gwe kundu turathi uria gutagiriire gwe kundu turarakaria Ngai no rucini ruru arangenia kangenia muno akauga atiriri I can smile at you. Praise the name of the Lord. Ate mano nguthekie no ngukenie ungigia tu na witikio o witikio tu ni ndakorora uguo nyone witikio cio mokene witikio cio wa kuma nyumba nduri na beturu ya ngari ukaiga mwathani ni ndathie na ni ndirenda gucemania nawe tondu ndathie gugutungata ikirai muone ugikinya hari uguo mbere Ngai mwathani agoka witikio na agoka na njira nene he turi ro hamwe ngirie kurikia tigai gukoma agoka na njira nene witikio ati no ngikorwo ge kanini ka witikio kau ukahuthire tu uka practice tu ni undu wa ndwari ringi winayo nyumba just only believe have faith in God and you're going to see what will happen to your life and to your children and even to them that who are sick tarora witikio tu ka witikio kau undu ucio ngi ni atiriri a man with a genuine heart of gratitude mundu nie nawe twina ngoro yumiranite na Ngai ya gucokia ngatho ngoro ya gucokia ngatho ndiratiga kuuga o tondu nie ndi mumaku guku na nikuo turetigira muno ni uria kanitha ni munene wa mahingo na ni muthaka na wina andu aingi piu riu tariu ha kia njogu ni kanitha ta ithatu cia kia njogu no ukona riu kanitha uyu andu aria ndahoera haha makiruta tithe ni anini muno kuringana na githomo giki kuringana noguo kanitha uyu wikarite mundu uria uraruta tithe tungikuhihinyanaga haha tithe haya ngwihokaga ati ni gukugia na mundu ukuga ni tucokie ngatho na ti umwe an attitude of gratitude twikitwo maundu magoro maundu manene muno ngenda kuona kuma riria ndoimire guku kana hihi ni gukugia na andu marahatikana haha maiyuritwo ni ngatho thiini wa ngoro ciao makuite bahasa kana na ikabo magiuka haha kigongona-ini giki kimaririe nake Ngai ahutio ni ngoro iyo iracokia ngatho akene na atucimairire oh my goodness akene na atucimairire no ithue ni turoranaga no ithue ni tuiraga no ithue ni tunegenaga tukaga gutara ngatho na twirwimbo tuinaga tara irathimo kimwe gwa kimwe tara irathimo kimwe gwa kimwe tariu uguo ithue tutinakuo ni mai twi remnant ithue twi matigari ti ati ni undu turekete Ngai munene muno ati nigetha gutikagia kiundu gegututhuka twanjiririe guthererio ithuothe turoretio rwaka no kana kuri uhoro ucio no muthenya umwe kuratukire kuragia na damu na aria mareragwo damu ino ni kuna Ngai tamenya makaira haiya no go ndiraigua habari-ini na haria ni hareragwo ithe tiguo kureragwo na haria ni haretuthuka haiya gugaikara uguo mona Ngai ni athuire andu arrogant andu matekaga maundu na ihenya andu matari na horo wa gwika maundu na witikio na matari na horo wa gwitigira Ngai tamenya magatigania damu na yakaiga nirere ni akinyirirwo ni kihinda ikoimururuka igokege ka ngero nene gukireria tungiciria na meciria ma mundu ithue no ngatwikitwo guo tugakoma toro ugokira ndunagwirwo ni muti he muti wagwire githunguri nyumba kwa mundu ndikari monire Facebook
mutumia mwena uyo agithondeka twaru nigetha maruge nake muthurie mwena uria makiaria akiona TV akiona maria maturigiceirie na mariu ngai timaikarite thi uria arana maturigiceirie nake arathiga twaru muti ukigwa ugiturukania nyumba ukigwa gatagati ugi separate muthuri na mutumia no turatwarana ore mweta imagine muikarite ugo mukaigwa bu na ti mururumo toguo ndagamba ni mururumo winaguo anginya ukaigua nda ni inaina mugicoka kurora nyumba kwanyu ni muti wi gatagati na kuria waima toko wakiri na hau nyunjure na matinakua ngai mwathani witu amateithie gucokia ngatho angi nao nyumba ciao nginya umuthi uyu cina mai uraigwa muthuri araikara haria akera mutumia nduke andu akimuteithie ate nduke mani ndiroima nduke andu akimuthondekera gigatarukana akimenye meciria maria guthondeka muthuri wenja no mutumia nyumba no mai mamukinyete ki haha ngingo hatigaire na ikarite othe na we ni ukirire ndikuona ta umire mai-ini macio ndikuona ta umire muyuro-ini ucio nyumba gwaku ndikuona we ta ukire kanitha-ini ino woka gucenjeria nguo guku kanitha twi hamwe no thiini waku there is nothing like a heart of gratitude to God. Ngai witu angionaga nitugiaga na ngatho ndangitwagira indo cia kurehe ngatho twi hamwe ngai witu angiona ngoro citu ngoro yakwa no horo cio wa gucokia ngatho na ni ndiratambura ngai na kiria kinini ndinakio mandangitwagira ngai ni mwihokeku ndangitwagira ni egutuhe turirikane acio ningi ni mbare citu nangi ni marathikirwo na ni tutarainie nao we ndunagia na thina ucio ukatuhihinyane haha tucokie ngatho tutige kurorana tutige kurora utungata uyu turore ngai tondu kwerwo atia mathani-ini ririkana nicokerithia mathani mau ririkana uria Jehova ngai waku ndanakwira ngai wa mutungatiri waku ndanakwira ngai wa andu anyu ndanakwira ngai wa mutumia waku ndanakwira ngai wa muthuri waku akwira ngai waku uririkane uria gwikite na iheo iria akuheaga umutungate ungimutungata na ngoro te kurora mundu ndirakwira haha tungiraiyura haha tugacokia ngatho tutekumenya kuria mbeca icio irathi kana indo icio irathie tukarehe tandu atene uria mekaga ugacoka giti-ini. I'm telling you for sure ugicoka hau giti-ini utanaikara thi mundu ambagiriria kuigwa irathimo ukaigwa gismile ukaigwa gikena because where there are blessings ni kuri gikeno kionanagio thio gikonania kanua na ngai akagocwo ukaigwa ngoro yaku ikigoca ngai ni uria ucanjamukire ngai witu atuteithie tugie na that genuine heart of gratitude nigetha kanitha witu gie riri micii itu igie riri ungitungata ngai haha mucii waku ukugia riri ciana ciaku igie riri maundu maria wina mo magie riri ona ng'ombe ciaku aciona kuu igithakara igathakara ona kanyau karia kainagia mutingo yaguo kona mundu agiuka gagakorwo kena riri nginya ni kareriririo ni andu othe why tondu we mwenyewe ni wakenia ngai we mwenyewe utekurora mundu mani wakenia ngai na wamutambura nake ngai akurora uguo we nowe uriogokagirirwo maundu kamuico ni atiriri mundu uria wina a man who is willing not just receive but to be a blessing. Praise the name of the Lord. Mundu uria wina willing ya kurathimanaga diga gweterera kuheo. Ningwenda tuthomera ucigo cia atumwo humburi atumwo 10 humburi atumwo 10 hau kamuhari kabere nginya kainyanya niko ngurekia nako riu ri kuria Kaisaria ni kwari mundu wetagwo Kornelio wathaga athigari 100 ambuto iria ahetwo mundu ucio ni amurire ngai kururira hau
mũndũ ũcio nĩeyamũrĩire Ngai akamwĩtigagĩra marĩ hamwe na andũ ake othe, akaheanaga indo nyingĩ, agĩtugaga andũ. No mũrakururĩra, ndĩrenda mũkururĩre. Agĩtugaga andũ na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe ta thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Ngai, akĩmuona o wega agĩũka harĩ we, akamwĩra atĩrĩ, Korinelio. Nake Korinelio akĩmũcũthĩrĩria amakĩte, akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa Mwathani? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo, nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakena tondũ nĩ wakururĩra tũmĩhari tũu na Gĩkũyũ atĩ mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo, nĩ gũkinya ũkinyĩire Ngai igũrũ, ũgatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Ta njĩra mũndũ ũcio ma mzai ũcio Bazu Bazu ũciguire atĩa? Thaa 9 ikarĩte na noigua nĩ mũthigari, nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ wĩigweta, nĩ mũndũ mũtongu, nĩ mũndũ ũhetwo mbia nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũhetwo maũndũ nĩ Ngai, na nĩ mũndũ ndaimĩte igũrũ atĩ araraga igũrũ agoka thĩ. Mũndũ ũyũ ahetwo indo nĩ Ngai, no agatuĩke na ngoro ĩyo ya gũtambũra Ngai, ngoro ya kũheana, ngoro ĩyo ya kwĩhokeka, ngoro ĩyo ya gũtuga atumia ndigwa, ngoro ĩyo ya gũtuga thĩni, ĩgithe tiguo herwo, ngoro ĩyo ya kũheana na gũtungata Ngai kanitha-inĩ ategũcũthĩrĩria mũndũ. Na nĩ waigua nĩ mwathani wa mbũtũ ya nene mũno 100, no gwake nyũmba acokanagĩrĩria andũ, agatungata Ngai na andũ a nyũmba yake, makahoyaga we mũtumia wake na ciana, makahoya indo iria mahetwo, makaiga ici nĩ citũ, ici nĩ cia gũtugana, ici nĩ cia kũririkana ndungata, ici nĩ cia gũtuga atumia ndigwa, ciana cia ngoriai, na tũiganĩre ũguo na tũcoke tũthiĩ tũkarute wĩra. Makeyamũrĩra Ngai mategũcũthĩrĩria mũndũ. Ahurũkĩte hau ũguo hihi thaa 9 akiumĩrĩrwo nĩ mũraika na akĩmuona biũ, pirigici, nĩ mũraika oka kũrehe ndũmĩrĩri ya ũrĩa Ngai ekĩte. Tarora, akĩhutia ngoro ya Ngai. Twĩ hamwe, ahutirie ngoro ya Ngai, na ahutia ngoro ya Ngai tuna ciĩko, nake Ngai amũng'ethera owe na mũrora we, na auga atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũtũire ũhoyaga, ona ũheani ũrĩa ũtũire ũheanaga indo naguo, nĩ gũkinyĩte igũrũ, igatũma ũririkanwo nĩ Ngai. Honor God with your riches. Tarorai, tũraheo ngerekano njega mũno nĩgetha ũyũ tũhana twahutia ngoro ya Ngai. Calamities, disasters, hathara, maũndũ marĩa maratũkora, mathĩna marĩa maragiria tũkome mũciĩ, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa higo, maũndũ macio ndagũthaitha matingĩgĩa harĩ akristiano. God, money and Christian matingĩgĩa. No Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, ta njathĩkĩra na ũhutie ngoro yakwa. Wahutia ngoro yakwa rĩ, niĩ nĩ ngũkũrora wega na ngũkore, na wĩigue nĩ niĩ ndĩraria. Toguo Korinelio aiguire, akĩona mũndũ na nĩ mũraika oka kũrehe ndũmĩrĩri ya kũmwĩra wega, we wĩ mũrathime, ũrĩa wothe wĩkaga Ngai Mwathani nĩ akũririkanĩte na nĩ arenda gũkũhe na agũtuge. Tugaga andũ arĩa maheanaga indo icokaga kũrĩ o. Nĩndaga tũgĩteng'erania na ma-MP, tũtiũĩ makĩheanaga ciao na ciene, tũtiũĩ, no angĩkorwo aheanaga na ngoro njega, indo icokaga kũrĩ o. Nĩ mũrĩ muona ũguo? Ũngĩtuĩka ũngĩheana kĩndũ na ngoro njega, ũhe mũthĩni, ũhe kanitha, ũtungate, ũheane na ngoro tungatĩire Ngai, igũcokana kũrĩ we. Tondũ no mũgambo ũtekũigua kana no ũkũũigua, nĩ kũrĩ mũgambo ũkaga no gakwarĩria wa Ngai, na Ngai nderigithagia andũ ake, Ngai nderigithagia andũ ake, Ngai nderigithagia andũ ake. Kũrĩ ũko mũgambo ũigue, kũheana kũrĩ ũheanaga nĩ gũkinyĩire Ngai, ũkahutia ngoro ya Ngai we, nake Ngai agakuona. Mwathani arogocwo. Rekei twĩrirĩrie na niĩ ndĩho gũkenia Ngai na kũhutia ngoro ya Ngai, tũtarĩ na inegene, tũtarĩ na gwĩcokia, tũtarĩ na mehia. Twĩ hamwe,
na twĩna wĩtĩkio Ngai witũ egũtũhĩmbĩria na igue. Ngai nĩ arĩ maitho na nĩonaga, Ngai nĩ arĩ matũ na nĩaiguaga, Ngai nĩ arĩ kanua na nĩaragia, na kanua kau rĩu nĩko tũrenda goke next week. Tũgĩũka tondũ nĩtũkwarĩrio nĩ kiugo kĩu o mũno, kũheana kũrĩa ũheanaga nyũmba-inĩ ya Ngai, gũtungata kũrĩa ũtungataga andũ nakuo, indo iria ciothe ũrehaga haha ũgĩcokia ngatho nĩcionekete nĩ Ngai ya igũrũ, agakũrora we, na rĩu mahoya marĩa ũhoyaga manĩwĩharĩirie kũheo. Tũngĩgĩkenai atĩa tũngĩgoka Sunday tũkĩrũgaga tũkĩinaga nĩtuonete Mwathani wa magegania. Ngai witũ arotũteithia mũno nĩgetha tũmũtungatĩre na tũtikariganĩrwo. Ngai witũ atwarĩrie makĩria. Sunday tũgĩũka tũgoka na ũira wa atĩ we nĩatumĩrĩra, toguo Kornelio araumĩrĩirwo na arerwo kũheana kũrĩa ũheanaga, gũtungata Ngai kũrĩa ũtungataga wewe. Don't look at the other person, even your wife, even your husband. You peke yako we mwenyewe ũkotungate, na Ngai nĩegũkũcũthia na akũhe ciugo na kanua, na we wĩonere mũraika no testify atĩ nĩwonete ũguo. Aria na ngoro citũ makĩria tũkĩinũka, no twarane na ithuĩ Mwathani Ngai, ũtwarĩrie na ciugo iria wona ciatũigana, na nĩgetha Sunday tũgĩũka Ngai tũgagũkumia nĩ ũrĩa gũkorwo twĩkĩire kĩama igũrũ rĩa gũgwathĩkĩra na gũgũtambũra na kũgĩa na wĩtĩkio na gũkorwo na ngoro ya gũcokia ngatho. Thengiũ Mwathani, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. God bless you. Gĩkeno gĩake gĩa thĩ na igũrũ, nĩ kũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Mũtungatĩri Jane, Ngai wa muoyo akũrathime. The word was powerful. Theitiguo kiugo kiuma kĩnene kĩu na nĩ kĩega na nĩgĩatũtara na gĩatũrehareha he Mwathani. Ngai witũ akũrathime na gwĩkage wega mahinda-inĩ me mothe. Mahinda-inĩ maya tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũrute mĩhothi itũ. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, nĩruo tũkũina nĩ rwa mũhothi. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova, na kũgocwo na ũtani na gwĩkĩrĩrwo, nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce tũmũgathe, tũheani wa indo ciothe, tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya ona
njurie Dr. Vundi oke nigetha tuhe kirathimo. Dr. Vundi ni mwalimu wakwa, ni athomithitie muno, atahurai ruhitu ni undu wa guthomithia, agioka gutuhe kirathimo. May God bless you. Rogamai tuhoe. Thank you Ngai the witu ni undu wa utungata uria utuhete muthenya wa umuthi. Ni wega ni undu ni utwaranite na ithuĩ kuma rĩrĩa tũikarire thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũgĩtungatwo, tukaina nyĩmbo, tũgakũgoca, tũgakumia rĩtwa rĩaku, tũgagũtũgĩria, ningĩ tũkarathimwo na kiugo gĩaku, tũkaigua. Rĩu Mwathani nĩ tũrahoya tũgĩcoka na mĩciĩ wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, makĩria tũkaririkana arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ andũ ao. Ĩtĩkĩra gũcera kũu mĩciĩ ĩyo, ũmahutie, ũmahe thayũ, na ũmacokanĩrĩrie ngoro, na nĩgetha Mwathani magĩcakaya gũkorwo hamwe nao, na ũmahe hinya wa gũtungata acio mathiĩte. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũũra na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Thank you muno. Nĩ ndakena muno nĩ kũmũtungata mweri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ndaiga Ngai witũ amũrathime. Ta geithio ũcio ũngĩ ũmũne ngeithi ciakwa, na nĩ ndagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo ndakena, na ndaigua atĩ ndĩ gũkũ mũno nĩ tondũ wa Ngai. Praise the Lord. God bless you. Thititũ twakena makĩria, tũtikĩhũra rũhĩ rwega, tũroiga ũrathimwo, ũrathimwo, ũrathimwo mũtungatĩri Jane. You have done it well. Ngai akũrathime. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Winnie Wanjirũ wa Mũnyinyi, na Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie akahe thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio. Ngenda gũtũra harĩ we nĩgetha akanginyia muoyo-inĩ tondũ nĩguo anjĩtĩire. Tũkũria kwaya rĩu matũhe rwĩmbo, na nĩgetha tume mũgĩe na kiumia kĩega, kĩrathime nĩ Ngai, tunanio kiumia na hinya wa Mwathani. Rwĩmbo namba 40, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na ndĩ haraya ũndongorie. Mwathani njita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia kĩoĩkana, nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo yothe ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuhoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithanie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ